Mũhũri wa biacara mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Damaris Wadama Mobile Spares Original nĩacereire mũini Njerũ Thĩga rĩrĩ akiriĩ gũcoka bũrũri wa India akarigitwo. Njerũ nĩagakorwo na igongona mũthenya wa Sunday mũkawa-inĩ wa Blue Springs kũrĩa atanyĩte gũcokanĩrĩria mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo. Ngai arohonia ndungata ĩno. Na rĩu kwĩ arĩa mokĩte comment section ta Mary Kĩnyanjui nĩacangĩre akauga total healing is your portion in Jesus mighty name. Nake Karo nĩaugĩte guoko kwa Ngai kũromũhonia apone katika jina la Yesu. Nake Esther Baby Girl nĩaugĩte quick recovery, get well soon. Nake Kibandi Naomi nĩaugĩte by the stripes of Jesus we get healed in Jesus name. Quick recovery our own. Nake Rahab M. Mwai nĩaugĩte quick recovery our own. Ndio tuachilie nyimbo zako zingine. They are blessing to us.